Inua Bwana, Inua Bwana daima. Inua Bwana moyo wangu. Inua Bwana moyo wangu daima. Sifu Bwana daima. Sifu Bwana daima. Sifu Bwana moyo wangu. Sifu Bwana moyo wangu daima. Inua Bwana, inua Bwana daima. Inua Bwana moyo wangu. Inua Bwana moyo wangu daima. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, mighty King of Kings. Thank you for your faithful. Thank you for your mighty. Your all present, oh God. We worship you. We give you glory. We honor you. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twoiga nĩ wega. Twoiga nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ twoiga nĩ wega nĩ gũtuĩka kĩambĩrĩria gitũ Mwathani. Nĩ twoiga nĩ wega nĩ ũtugi waku, thayũ ona favor yaku rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Jehova Ngai, gũkoma na gũkĩra nĩ kĩama Ngai. Gũkoma na gũkĩra twĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩngĩ Mwathani. Baba, tũtingĩaga itũmi nyingĩ mũno cia kuga nĩ wega rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Nĩ marĩ o twĩkĩire Mwathani, nĩ marĩ ũratwĩkĩra, nĩ ikĩro tũkĩrĩtie Jehova, twoiga nĩ wega. Tũgũtũra tũkumagia rĩĩtwa rĩaku Jehova, tondũ we nĩwe mũthamaki witũ Mwathani. We nĩwe Ngai witũ, na tũgũtũra harĩ we Jehova. Harĩ we he thayũ, harĩ we he ũtugi. Presence yaku ĩrokorwo hamwe na ithuĩ. Roho waku mũtheru arotũra tũtongoretie tondũ wĩ Ngai. Thank you nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ service-inĩ ĩno. Ona arĩa matakinyĩte Mwathani twahoya magitĩre na ũhiũhie, ũmahiũhie na ũmakinyie na thayũ waku. Thank you tondũ wĩ Ngai, no gũtũra ũrĩ o Ngai tene na tene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Daima sifu Bwana moyo wangu. Sifu Bwana moyo wangu daima. Hallelujah. No ukigaruke urori ucio muriganetie nake umwere karibu nyumba-inĩ ya Baba. Hallelujah. Utugi wa magegania. Utugi wa magegania.
tugiwa magegania lewa Oh
cokeria Ngai ngatho mwĩre nĩ agereire nĩ tondu nĩ akoretwe mwega nĩ akoretwe hamwe nawe
nĩ akoretwo akũnyitĩte guoko, nĩ akoretwo agĩkũrũmbũiya. Mũcokerie ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mwĩra nĩ agĩrĩire. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ twagũtĩĩa, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakwambararia, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũtũũgĩria. Nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire Jehova, nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire gũtĩĩa, nĩ wagĩrĩire kwambarario, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. We nĩwe ũiyũrĩtwo nĩ hinya, we nĩwe ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, we nĩwe ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti wothe Ngai. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twoiga nĩ wagĩrĩire Jehova. Thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, nĩ ũtũrũĩrĩire mbara nyingĩ Ngai, nĩ ũkoretwo wĩ mwena witũ, nĩ ũkoretwo hamwe na bamĩrĩ citũ. Nĩ tuonete wĩhokeku waku Ngai, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twanenehia rĩĩtwa rĩaku Jehova. Nĩ twoiga we nĩwe ũtwĩkĩte maũndũ manene, nĩ twoiga we nĩwe ũtũrũmbũĩtie, nĩ twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe wa gwĩkĩrĩrwo Jehova, we nĩwe wa gũtũũra wambararĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jehova, nĩ tondũ ona wa bũrũri ũyũ watũrahire Mwathani, tũrawambararia moko-inĩ maku Ngai, tũkĩmenya wĩna hinya Mwathani wa gũtũma maũndũ mothe magĩrĩre, nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova, ndaririkana migrant othe Ngai, arĩa kinya me detention rũcinĩ rwa ũmũthĩ, arĩa matarĩ kinya na kĩĩrĩgĩrĩro, arĩa matarĩ kinya na mwĩhoko, arĩa mataramenya rũciũ ũrĩa rũikarĩte. No nĩ atĩrĩrĩ Jehova, we nĩ ũgarũranagia maũndũ Ngai, macerere rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũmahe thayũ Ngai, ũmahe gũkwĩhoka Jehova, nĩ tondũ wĩna hinya Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe Mũthamaki, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũragũtĩĩa Mwathani, ona nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya, tũkĩmenya guoko gwaku kwĩ wĩra-inĩ Jehova, na nĩ ũgwĩka maũndũ manene Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa kũroneka kwĩna nduma Jehova, we nĩ ũkwaria ũtheri waku Ngai, kũrĩa kũroneka gũtarĩ na njĩra, nĩ ũgũtũma kũgĩe na njĩra, nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho, ona nĩ bũrũri Ngai witũ ũrĩa kwĩna haro, thiĩ na mbere na kũrehe thayũ Jehova, nĩ tondũ we nĩwe the Prince of Peace my Father, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thamaka thĩ ĩno yothe Jehova, thamaka Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia Mwathani, ngĩrehe ndungata ciaku moko-inĩ maku Jehova, thiĩ na mbere na kũmonekanĩra Ngai. Ona Apostle Mwathani akĩhunjia Washington Jehova, muonekanĩre na njĩra nene Ngai. Ona Pastor Harris Mansfield Jehova, guoko gwaku kũrĩ igũrũ rĩao Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na tha ciaku Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra ngumo na gĩtĩĩo, nĩ tondũ ciothe nĩ ciaku, na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tiga kuga ũrĩ mwega, tiga kuga ũrĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, eni ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ikariganĩrwo narĩ. Eni ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ikariganĩrwo narĩ. Eni ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga rĩ. Irikana marĩa Ngai agwĩkĩire, no mwĩre ndũgatiga, ndũgatiga, nĩ kũndũ Ngai anakũruta,
gukiria ediga tiga kuga ole mwega Tiga kugare gai. enie maria mothe ojekeira Baba. emaigana gwekeira emaigana wonete tiga kuga ole mwega tiga kugare gai. mwere Maria mothe ojekeira baba. Liga neronare. udutete okora yama okajoya igoro ria mathina na ihuhokanio ciothe ciathe gukiuga atia ndi mbere yaku no njugire ũrogoco nĩgĩ ndwĩrĩ ciothe cia thĩ eni ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai Maria mothe ojekeira baba. Liga neronare. eni ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai Maria mothe ojekeire baba niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga tondũ oi na ũkanyenda niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe eni irio ciakwa iria ndĩaga maĩ maya nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga nĩkĩo ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani oi no nĩndakũhoya tũmage Wende mũno na ngũiguage. atĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani nĩ marĩkũ Ngai agwĩkĩire ũtangĩhota gũcokia ngatho nĩ tha irĩkũ akuonetie ũtangĩhota gũcokia ngatho mwĩre tu tũmwende mũno nĩkĩo ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani Jesũ no nĩndakũhoya tũmage
Tũigane wega rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Twahoya gũtũũra tũkwendete Mwathani na tũkũiguage Jehova Ngai. Marĩa ũtwĩkĩire Mwathani, marĩa ũratwĩkĩra Mwathani, kũndũ wanatũruta Jehova Ngai, tũtiagĩrĩire Ngai, tũtingĩahotire Mwathani Ngai, no ĩndĩ nĩ watũrutire kuo, nĩ watũhotanĩire, nĩ watũrũĩrĩire, nĩ watũheire hinya, nĩ watũhonirie Ngai. Tũtingĩhota gũcokeria ngatho icio Mwathani. Twahoya gũkwenda mũno Jehova, atũgwathĩkagĩre Mwathani. Ĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ, atĩ twoka kuga nĩ wega Jehova, twoka gũcokia ngatho Mwathani. Mwathani, we nĩwe woririe Ezekieli kana mahĩndĩ maya momũ no macoke muoyo, agĩkwĩra Ngai atĩ ũngĩaria kiugo no macoke. Twahoya gũkwĩhoka Ngai, twahoya Mwathani waria kiugo kĩmwe mĩtũrĩre-inĩ itũ, marĩa makuo mariũke Ngai. Kĩrĩa Mwathani andũ matete mwĩhoko nakĩo Mwathani kĩriũkie Jehova. Kĩrĩa Mwathani kĩagĩte hinya na tũkaga mwĩhoko nakĩo riũkie Jehova. We warehire mĩhũmũ, mahĩndĩ magĩtuĩka magĩcokanĩrĩra. Huhia mĩhũmũ mĩtũrĩre-inĩ itũ, mĩhũmũ ya muoyo, mĩhũmũ ya thayũ, mĩhũmũ ya breakthroughs iria ciothe andũ aku marenda Jehova. Na tha ciaku ikorwo ciĩ hamwe na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Twahoya tu gũkwenda mũno Mwathani, na tũgwathĩkagĩre rĩu ona hĩndĩ ciothe tene na tene. Ndingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. Amen. No tũhũrĩre praise team rũhĩ. Hallelujah. Mwathani aromũrathima nĩ wĩra ũcio mwega marutaga. Tũhũrĩre Mr. Mutiso rũhĩ. Yes, ona angĩkorwo ndaraigua Gĩkũyũ, arĩ ona hinya wa gũthiĩ na mbere. Amen. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnjihũrĩte. Ira he handũ tũrathiĩte, ndĩratwarĩte my brother na maragĩtũria mũndũ introduce, wĩtagwo atĩa, umĩte kũ, wĩ mũhiku kana nĩ ũhikanĩtie, na kana wĩna ciana. Nina niĩ ndĩrakiuga ndĩkĩrĩ mũhiku, ikĩire Jehova na kiugo gĩake. Noguo nĩguo ndĩrenda kwaria ũhoro waguo ũmũthĩ. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa discipleship. Kwenda kũmũmakia mũno. Hallelujah. Nĩngũria Mr. Macharia atũteithie na offering, o tũthiĩte tũkinyũkĩtie o kahora. Hallelujah.
Mwathani nĩ thengio nĩ ũndũ wa ciana ciaku na icio mahete, nĩguo macoke magũcokerie maheane ciĩta iheo icunjĩ cia 10 na magũcokerie ngatho. Baba, kĩciũke kũrĩ we as a sweet smelling aroma. Ũrothiĩ na mbere na kũmahingũra maitho nĩguo mamenye nĩ ũmendete na nĩ ũmahete ciĩranĩro njega. Nĩ thengio Baba, ndahoya na ndetĩkia. Amen. Amen. Johana 8 mweri wa 28. John 8 verse 28. Kĩrĩkanĩro gĩkauga, tondũ ũcio Jesũ akiuga atĩrĩ, rĩrĩa mũgakorwo mũrũ wa mũndũ igũrũ, nĩrĩo mũkamenya nĩ niĩ ũrĩa we, na mũmenye ndirĩ ũndũ njĩkaga ndĩrĩte niĩ mwene. Mũmenye atĩ ngiuga maũndũ maya ngwaria o ta ũrĩa ithe witũ andutire. Verse 29. And he who sent me is with me. The Father has not left me alone. He nyĩmbo twaina na nĩ ngũkenaga mũno ona ngĩcina ngĩcithikĩrĩria. Mamwe kiuga ũhithe harĩa thũ ĩtangĩnyona. No rĩu hau nĩha harĩa thũ ĩtangĩnyona. Wa mbere nĩ tũĩ thĩ ĩno, the Bible says that it is under the sway of the evil one. Igacoka kĩrĩkanĩro gĩkauga, niĩ nĩ ndamũtũmire mwĩta ng'ondu. Koguo nĩ aramenya nĩ ndamũtũma handũ horu. No Jesũ nĩ atũhete gwenda gwĩta a blueprint. Akauga atĩrĩrĩ, and he who sent me, twĩ nake ndangĩndiganĩria. The Father has not left me alone. Ira twakĩrĩkia ũguo tũrekaga nĩ tũraumagarire twĩna anake erĩ, tũrathiĩ gũgĩcerera mwanake ũngĩ mũrata handũ endagia nduka-inĩ. Twamũkora mwanake ũmwe arakĩmũria, hey, you're by yourself? No mwanake he kĩndũ arauga atĩrĩrĩ, I am not alone. He kĩndũ mwanake ũcio arĩkĩtie kũmenya atĩ ona kũngĩhana ta gũtirĩ mũndũ ũroka kũgũra gũkũ nduka, tũrĩ ona mũndũ haha. Ndirĩ ndiĩika, nditiganĩirio. Verse 29, and he who sent me is with me. For I'll always do those things that please him. Let's go, the key word. For I always do those things that please him. Mr. Kamau nĩ aina auga, ũndeithie, niĩ nĩ ndahoya ũndeithie, ngwĩtigĩre na ngwendage. Haya, ken tũthiĩ na mbere tuone nĩkĩ Jesũ arenda kũguũrĩria. Verse 31. Verse 30, as he spoke these words, many believed in him.
Na ndenda rĩu ũmũthĩ to distinguish believer na disciple. Tondũ acio nĩ andũ erĩ very tofauti. Then Jesus said to those Jews who believed him, if you abide in my word, you are my disciples indeed. If you abide in my word. So what does abiding in my word do to me? It makes me a disciple. Then you shall know the truth, and the truth shall make you free. So the distinction between a disciple na a believer, ne disciple ni atuĩkĩte mũndũ free. Believer he handũ ohetwo meciria. Amen. Believer no kiugo aiguĩte, no kiugo kĩu gĩtirĩ kĩranjia kũruta wĩra thĩinĩ wake. Na kiugo disciple nĩ gĩkoragwo na maũndũ maingĩ tũtarĩ tũrahingũra. Tondũ disciple comes from discipline. Na nikio Jesu haha mbere arauga, for I always do those things that please you. Niĩ wĩra wakwa nĩ kwaria maũndũ marĩa ndĩraigua kuma kũrĩ we. I am disciplined. I am to a point gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩaria. Hikeire kiugo gĩaku. I am submitted to your word. And because of this, rĩu nĩ hotete kwĩhitha harĩa thũ ĩtangĩnyona. Because thũ ĩno ĩkoragwo the accuser of brethren. Na nĩwe ũthuthuragia agoka agĩcaragia mahĩtia. And because God is a righteous judge, Ngai no nginya agathikĩrĩria the accusation that are against you. But then for me to be free from those accusations is I abide in the word. Rĩu nĩkĩ gĩtũmaga nemwo nĩ kũ abide? What makes me stay away? What keeps me away? Wa mbere, twĩ gũkũ thĩ ĩno. Nĩtũagree ĩno thĩ nĩ, the Bible says that the flesh and the spirit are contrary to one another. And this flesh yarutirwo ndoro-inĩ ĩno. So nĩtwĩtĩkie wa mbere that this flesh will cling to the earth. Na gũtirĩ hĩndĩ your flesh ĩgetĩkĩra kũ-invest na maũndũ ma igũrũ. And that's where discipline comes in. Paulo akauga nĩ ndũaga na mwĩrĩ ũyũ, lest when I have preached to others, I be disqualified. Nĩ hũraga mwĩrĩ ũyũ ngundi. Nĩ ndũaga na mwĩrĩ ũyũ. Jesu nake akiuga he was tempted. Nginya thakame kaura. Which is a good thing. Nĩ tondũ we have one who comprehends what we are going through. Twĩna ũrĩa ũramenya maũndũ marĩa tũgeragĩra. Gũtirĩ kĩndũ ithuĩ tũragerera thaa ici kana tũkagerera Jesu atarĩ agerera. Na nĩkĩo he is the best lawyer on your behalf. Kĩrĩkanĩro gĩkandĩkwo gĩkauga, brethren or children, I write to you that you may not sin. But if anyone sins, we have an advocate with the Father. But the promise or the instructions, you do not sin. Proverbs 19 verse 2. The
The Bible says, also, it is not good for a soul to be without knowledge. You have your spirit man, who is the same image as the Father. Then you have your soul, which are your emotions, your intellect, and what you want to do. And that person requires knowledge. He fata modu ju aihorwo ni kumenya. Todo, if your soul is your will, he maundu umenyete already. Todo kiri guku thi, he maundu tumenyete. He handu turakiri oira. Na muthuri umwe arauga he maundu ma tradition situ ni tuthure maria mega tutigane na maria moru. Ni ara testify he maundu onete, he maundu oi. But then what is this knowledge? And he sins who hastens with his feet. Koguo he kundu ingihanyuka gwika maundu na ndikore ni ndagwa. The Bible says, parents, do not exhaust your children. He kundu ona aciari mangikora ni matuma ciana ciao cinoge. Husbands, deal with your wife with understanding. No he maundu maria tumenyete already. He maundu tui. The Bible says people are quieted because they lack knowledge. But then what is this knowledge? The Bible says, by wisdom a house is built, by understanding it is established, and by knowledge by knowledge all good things are placed in their house. Riu we no uthie Walmart uge ni urenda fridge no utari na instruction kana mundu etego gutara wega uguthie oyo kwenda wacoka wakinya mucio kore aya by the way ino ne freezer, by the way ino ndingi accommodate nyumba yakwa ndirenda. But by knowledge we are able to place in our house things that go with their house. Unikio Jesu arauga nie uria wandomire ndari andiganiria. Because I always say, Jesu ni aramenya, for me to stay in this straight and narrow path, guo okeria aranjira niguo gutigakorwo he handu ndirahetana. From the mouth of God comes wisdom and knowledge. Riu ciugo ici Ngai atwarageria, they are spirit and life. Cigakorwo nicio cirakuhe hinya for that day. But then, nema ne dashigwa. Then what? No kuigwa daigwa kana kiugo kiu nigikundeithia. No kuigwa daigwa kana kiugo kiu kina hinya kundeithia na maisha makwa. No kuigwa daigwa njoke rucio ni ngacoka Sunday.
does this word have a place in my heart? You know, for us, ithuĩ nĩtũka na tũkũhunjĩrie, but it is up to you. Niĩ nĩngũka na ngwĩre, but then it is up to you. The Bible said, many believed and many left him. Nĩ kwarĩ na andũ 5,000 no atigarirwo na 12. But you, he has given the grace. When you head to, because those who come to him, it is a gift from the Father. So I am certain, de sure, we Ngai nĩakũhete kũmũmenya. And what's remaining is our relation with the word. Ate ingĩkorwo ndĩ ika nĩ ndĩramenya ndĩ ika. Ingĩkorwo nĩ ndanyitwo na kũu nja nĩ ndĩramenya ndĩ ika. If I am falsely accused, I will know I am not by myself. And you know what wisdom says? We tondũ ndwanjiguire niĩ nĩngagũthekerera. Because do not come to seek me at the end. Seek me now before you hasten your feet and sin. And when God was teaching me this, he showed me mũndũ arũgaime ũkagerio kwĩrwo nĩ mũndũ wĩna mwĩtĩo ndũngĩmũiguithia kĩndũ. Wamwĩrwo yani tũgũteng'era he Ngai tũmũrie advice acoka atwĩra kuga ũgathiĩ he Ngai ũkahoya rĩu athiĩ gũkwĩra ũndũ ũkona ũguo tiguo ngwendaga kũigua. Does the word of God have a place in your heart? Ati no ndũgame na njuge I am confident Ngai ndarĩ andiganĩria. Because sometimes we say twĩna Ngai optimistically. Hit or miss. Ũmũthĩ twĩnake rũciũ tũtirĩ nake. I'm not sure kana twĩnake. But it is given for you to be a disciple. Verse 24 of chapter 24 of John. Chapter 12, verse 24. I'm sorry. Bibiliya ikavuga atĩrĩrĩ, ndamwĩra atĩrĩ, ma hĩndĩ ya ngano yaga kũgwa tĩĩri-inĩ ĩkue, ĩgũtũũra o ĩiki. And it remains alone, but if it dies, it produces much grain. Higher, verse 25. Mũndũ ũrĩa wendaga muoyo wake he who loves his life will lose it, and he who hates his life in this world will keep it for eternal life. Rĩu nĩ kĩarauga haha he kaũndũ tũnyitĩte maica maitũ na rĩu thĩna ũkaga nĩ tũmenyete kumagia kĩambĩrĩria. We have been taught by men. We have been taught by men. And the preacher yesterday said,
the world is under the sway of the evil one. But then the mind and the thoughts of God are here. So who has to give up? We have to give up this illusion. Todone meshiria, it's a thinking system. So that I can attain this eternal life. He who hates his life in this world will keep it for eternal life. The one who gives it up, the one who lets the word of God abide in him, or submit to will be free indeed. The Israelites if you choose this, you die. But if you choose this, you choose life. Nagaya Kemera, choose this. Neramera straight up. Choose this one. The thoughts of God towards you are excellent. They are to give you a hope and a future. He who holds on to his life, you will end up losing it. Verse 26, the Bible says, if anyone serves me, let him follow me. Let him be my disciple. And where I am, there my servant will be also. If anyone serves me, him my Father will honor. You have to eat my body. You have to drink my blood. And he's saying it physically. This is somebody who is submitted and they are fully convinced that the words of God are life to me. Kiria Ngai aranjĩra ũmũthĩ kiu nĩkĩo muoyo wakwa kiria Ngai aranjitĩrĩra ũmũthĩ I cannot do anything apart from that. I am fully convinced that the words of God are life to me. I am fully convinced that angĩaga kũnjarĩria ndĩ handũ horu na kenyambe njikare haha nginya ndĩmũigue kenyambe njikare haha until I'm certain nĩ ndamũigua kenyambe njikare haha nginya kiugo kĩu gĩake. I am fully submitted to the word of God. You know, as a preacher, these are not my words. My job is to build you guys. So, he maũndũ tũgũka tũmwĩre na mamũkenie, he maũndũ tũgũka tũmwĩre na mamũrakarie. But in the end, it is for your good. I have to build you. Because nina niĩ ndakinya harĩa ngorio nĩkĩ wekire. And you will be my proof. Unless a seed falls to the ground and dies, unless you let go, unless you release and fully commit yourself to the Lord, the prospects are that you are on the way of death. But those who fully submit themselves to receive the word of God and to treasure it, the Bible says, you are my disciples indeed, and you are free. John 15, verse 1.
I am the true vine. We'll do maybe all 8 verses. I am the true vine, and my Father is the vine dresser. Verse 2. Every branch in me that does not bear fruit, he takes away. But then, if it is taken away if I don't bear fruit, then how do I get myself to a point where I bear fruit? Unless a seed falls to the ground and dies. Unless you die to yourself. Die to the things that you believe you have attained. God has called you to himself. And the issue is, we do not trust that God is good. We believe because he has called us to himself. But there are so many things that we have forfeited. Let's go to Isaiah 61. Isaiah 61, verse 1. The Bible says, "The Spirit of the Lord God is upon me, because the Lord has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and the opening of prison doors to those who are bound." Verse 2, "To proclaim the acceptable year of the Lord, which is Jubilee, and the day of vengeance of our God, to comfort all who mourn." Higher. Let's jump to verse 6. "But you shall be named the priest of the Lord. They shall call you the servant of our God. You shall eat the riches of the Gentiles, and in their glory you shall boast." Verse 7. "Instead of your shame, you shall have double honor. Instead of confusion, they shall rejoice in their portion. Therefore, in their land they shall possess double. Everlasting joy shall be theirs." Verse 8, "For I, the Lord, love justice. I hate robbery. For burnt offering, I will direct their work in truth, and will make with them an everlasting covenant. I will direct their way in truth. Those who abide in me, they are set free. Those who abide in my words, the truth abides in them, and they are set free." These are the things you forfeit. First of all, you forfeit places that you endured wounds. You forfeit places that things were stolen from you before even they got to you. And then you also forfeit the joy of the Lord. Higher. Let's continue. Verse 9. "Their descendants shall be known among the Gentiles, and their offspring among the people. All who see them shall acknowledge them, that they are the posterity whom the Lord has blessed." "I will greatly rejoice in the Lord. My soul shall be joyful in my God, for he has clothed me with the garments of salvation." Now this is salvation, that all that God is belongs to you. That you shall have life, and life more abundantly. But then if I believe I am to do this all by my strength, I forfeit what is to be mine. Because he who hastens with his feet, he sins. And a sinner is a slave. And a slave, let me tell you, the children of Israel were slaves. And what was owed to them was more than they could ever imagine. A man who goes to prison,
there is time he spends in prison. And that time is owed back to him because he would have spent it doing something else, either seeking the Lord. Brethren, the word of God is for your life, is for your benefit. When a soul lacks knowledge, it is not good because you'll be running and you'll be on a deficit. You think you are acquiring, but then you are actually losing because the thoughts of God towards you were to give you a hope and a future. Haya, netuthiĩ na mbere tuone what else? Verse 11. For as the earth brings forth its bud, and as the garden causes the things that are sown in it to spring forth, so the Lord God will cause the righteousness and praises to spring forth before all the nations. There is a verse up there that says, you shall lend to nations, and you shall not borrow from them. So I was asking our class, why have we not gone to the point where we are lending to nations? Have you lent to nations? No. But then it is a promise for you. This is a promise for me. And to okay, verse 4, Mr. David. They shall rebuild the old ruins. They shall raise up the former desolations. But this is impossible if I am not committed to receiving what God is telling me. The Bible says, let this word not depart from your mouth, and you shall have great success. If this word does not depart from your mouth, you shall have great success. But then we have actually let this word depart from our mouths. That we cannot stand and say, I am with God. Because once I have this confidence, now I will be like the woman who goes to the judge. Avenge me, avenge me, avenge me. Because I have an advocate with the Father. But then I have to return. The Bible in Acts says, repent therefore, so that your sins may be blotted out. So, once the sins are blotted out, then whatever was done to me because of my sins makes no sense. When they look at it, I am a sinless man, but then I went through this. So man, that means this has to be paid back to me because my sins are actually blotted out. If somebody goes to jail or to prison for the wrong thing and they actually overturn it, the city or the state owes that man time and money, and they pay back. The Bible says, so that times of refreshing may come from the presence of the Lord. There goes the time that is owed to me. And when it says times of refreshing, this is time that you have lost. The Bible says, walk in wisdom and be wise so that you may redeem time. So how do I do that? It is by abiding in the word of God. So that whatever has been lost, whatever that I have lost, it does not matter. Even if it was my grandma who lost it, it is still owed back to me because my sins are blotted out. Verse 5, strangers shall stand and feed your flocks, and the sons of the foreigners shall be your plowmen and your vine dressers. But you shall be named the priest of the Lord. They shall call you the servant of our God. The Bible says
He is seeking those who will worship him in truth and in spirit. Jesus says, I am the vine dresser. I am the truth. I am the way. There is no other way. Let's be honest. I can say I will pick the good things from my traditions and leave the bad things. What? I will pick the right way. I will listen to his words and abide in them. That is the only thing I can fully trust. That is the only trusted thing. He made man under his own image. There is no other thing, there is nothing else that you'll get an idea of what you're supposed to be like other than from God. Because if you are made like him, he's the only one who has the copy of how to be like him. And if I lack that knowledge, then I'm running and hasting to sin. I promise you, if you're not abiding by the word of God, if you're not letting this word be in you, you are a slave and you are running sinning. You are talking sin. Jesus says, I don't even say anything of my own. I only say what I hear from my Father. And then he makes it a little bit harder. He says, if your salvation or if your righteousness does not exceed that of the Gentiles, then you are not worthy of me. Who, for them, they would fast 2 days a week. They would adorn themselves. They would make themselves look good. They would, in the outward appearance, they looked like the best Christian ever. They were teaching in the synagogues. But then, when you check their heart, the word of God was not entering. And God came and said, I have so much to judge of you. He called them brood of vipers. That you are of your son, you are of your father, the devil. They were headed to death. But these were people who were trusted that the word of God will be for them. But then, they denied the Son of Man. They denied the words of the King. It may not be like that for us. That we shall humble ourselves and let his word have a place in our hearts. Jesus says, ndukareke ritho rĩaku rĩtũme ũikio nja. Nĩ kaba ũrĩrutĩte ũingĩre ũtane narĩo. Ndukareke guoko gwaku gũkũhenie. Kaba ũheane guoko kũu. And honestly, I would rather crawl. I would rather be the weakest person following Jesus than be the strongest man running the other way. Because the weakest person following Jesus will always be more stronger than the other person running the other way. So the call is to humble ourselves and let the word of God have a place in our heart. So that when I call to him, I am fully confident because I know the promises that his word reveals to me. He will not leave me. Amen? He will not leave you. But there is a if. Because I abide. And my servants are always wherever I am.
and my Father will always honor them. The Bible says, you shall receive a double honor. Your children. As parents, you are working for your child. You want your child to have the best. The Bible says, your children shall be known. Amen. For me, is to invite you. The kingdom is here, and this is the door. It is your choice to walk in. We are here metiro makirega. Jesu agicoka agitumana. The king sent and said, thiũrũgũte acio mena kũu nja arĩa matarĩ na kũrĩa marĩ moke, which is us now, because arĩa maregire were the Jews. Let's not become like them. Let's not become whitewashed tombs. That in our outward appearance we look good. No thini witũ kiugo nĩkĩaregire kũingĩra. No womirie ngoro. Hallelujah. Ntwarahoke. Hena mũndũ ũngĩenda mahoya. Angĩkorwo no wende mahoya, no woe gũkũ igũrũ, kana no ũnjarie kando. Amen. Haya, tũkĩhoe. Nĩ thengio Baba nĩ ũndũ wa wega waku. We nĩwe waheire instructions to build your church. Baba, na kiugo gĩkĩ ũhete Mwathani nĩ ndamarĩria. King of glory, let it build in them the capacity, O Lord. Let it cause in them a hunger for righteousness, O Father, that they may know the things that you have called for them. Everlasting King of glory, I honor you. I thank you for each and every person. I ask, O Father, if there is places, O King of glory, that their hearts have been wounded. If there is places, O King of glory, that their hearts, O Heavenly Father, are going through turmoil, I ask, O Lord, that you may bind their wounds. My Father and my God, that you may reveal to them that even you are a healer of wounds, and you have so much more for them, that your thoughts are good towards them, that your thoughts towards them are to give them a hope and a future. King of glory, may you help us to love you, King of glory, and to fear you. I thank you, everlasting Father. My Father and my God, even those hands that are raised up, that you may meet them at their point of need. Everlasting Father, let your word, O King of glory, have power towards them. My Father and my God, that they shall submit themselves to your word. King of glory, open their eyes. Open our eyes. Open my eyes. This I pray and trusting in your holy name. Amen. Amen, amen, amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, amen. The Lord do you good and the Lord bless you. Amen, amen, amen.